Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo mwena wa Mwangi Gatũndũ South kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ hĩndĩ mathomo marathiĩ na mbere thukuru-inĩ ũyũ. Arimũ na arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrehire o mũndũ gũkũ. Ona kũhana ũguo nĩ ndĩragucĩrĩrio nĩ mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũyũ, Ngando. Mwarimũ ũyũ ena wathe wa maitho. Athomithagia atekuona kĩrĩa arathomithia kana kũrĩa arathomithĩria. Arutwo nĩ maronekana kũmũthikĩrĩria mũno, na ti ũndũ wa wathe wake, no nĩ mũthomithĩria wake wa mwanya. The pointing finger, the middle finger, ring finger, and it will sound like this. Thank you, teacher, for your good lesson. Ndagĩka ciganona nĩ ndĩragĩa gĩikaro nake nĩguo ndĩmũmenye makĩria. Ndaciarirwo itekuona, na aciari akwa makĩndera itekuona, ngĩkĩambĩrĩria mathomo thĩinĩ wa School for the Blind, ngĩthoma ngĩka standard 7 1980 na ngĩkorwo hĩtũkĩte CP na ngĩthiĩ Thika Secondary School for the Blind, kũu ngĩthoma kuma form 1 nginya form 4. Ndarĩkia form 4 ngĩcoka ngĩruta mawĩra ma mũciĩ, itekuona bado itonete wĩra, no 1992 ngĩthiĩ college ya warimu. Egũthoma arĩ na wathe wa kuona nginya kwĩgĩra wĩra wa gũthomithia. No niĩ ndarĩ na visual impairment ndĩ nyiki, na nĩ twagĩkompitaga na andũ arĩa angĩ, arimũ arĩa angĩ, na teaching practice ngĩthomithia Asumbi Girls Academy na thukuru ingĩ iria ciagĩkuhĩrĩirie hau. Moritũ marĩa acemanagia namo ang'ethanagĩra namo atekwenda kũhĩngĩcwo nĩ wathe wake. Challenges nĩ nyingĩ tondũ wa mbere tuge mabuku nĩ challenge ĩmwe nene mũno. Gũkorwo nĩ cost of production ya mabuku mau ma braille kuma print nĩ megoro mũno, no nĩ ngoretwo ngĩgeria gũkĩhũrana namo na ũndũ wa kwandĩka, kũgeria kwandĩka, na ona rĩngĩ ngahũthĩra videos, audio, kĩrĩa nyamũ ici cia audio, gũkorwo ngĩ-record kĩrĩa mabuku mau nĩgetha ngakĩhota gũkorwo ngĩ-prepare. Na ningĩ okorwo rĩu nĩ ta gĩkĩ gĩa CBC nĩ kĩrĩ na challenges, nĩ tondũ kũingĩ mũndũ nĩ arerwo acoke ũhoro wa digital, ũtonye digital program-inĩ na platform-inĩ, na rĩu ũgakora wa mbere rĩu niĩ ndikĩrĩ na computer kana nyamũ ĩngĩkorwo ĩkĩndeithia, koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe. No with the assistance of other teachers nĩ ndĩkĩmaconsultaga na tũgateithania, ona kũngĩtuĩka ona thukuru yo yenyewe still ĩkĩrĩ ona challenge ĩyo ya gũkorwo ndĩrĩ na indo ciothe iria ingĩkorwo ikĩmateithĩrĩria ũhoro wa computer kĩrĩa. Koguo nĩ tũteithanagia na arutani na ngakĩhota gũkĩhũrana na challenges icio. Wĩra wake nĩ wĩkũranĩire mũno thukuru-inĩ ũyũ. Irathi nĩ athiaga agaidĩtwo, ithuĩ tũtionaga wathe ũcio wake ũguo tuonaga ũrĩa andũ mangĩwona kwenye macho ya watu, kwa sababu yeye anafanya kazi yake vizuri. Tukifanya mitihani hata ya KCPE kama ile tumefanya, his subjects sana sana English ndio inakuaga top hapa shuleni. Hata ile KCPE tulifanya 2023, the English was the best. Niye dionete wathe wake
ha maitho ndiwonete ũguo ngĩwona ũguo ndiwonete nĩ nyonete nĩ mũndũ ũraruta wĩra wega na nĩ tũmũkenagira. Nĩ nyonete maimĩrĩra mega tondu okorwo nĩ ciana iria thomithĩtie nĩ nyonete arĩa mahĩtũkĩire guoko-inĩ gwakwa magĩka wega na ona thĩinĩ wa subjects iria ndathomithagia kũu nĩ ndahĩtũkaga, yani nĩ ndekaga, ciana nĩ ciekaga wega. Na 2012 ngĩtuĩka nĩ ndoka gũkũ St. Rita wa Mwangi Primary School, na kuo nĩ thomithĩtio ũyũ rĩu nĩ mwaka wakwa wa 11 gũkũ, na nĩ nyonete maũndũ gũgĩthiĩ wega tondũ okorwo nĩ ta gĩthũngũ kĩrĩa ngoretwo ngĩthomithia kuma 2012 gĩtiagĩte gwĩka wega, yani nĩ gĩkĩte wega mĩaka ĩgũkinya 6 hamwe igakorwo nĩgĩo gĩtongoretie thĩinĩ wa subjects ciothe iria ciĩkĩtwo ikoretwo igĩkwo KCPE-inĩ. Nja wa thukuru maũndũ make no marathiĩ na mbere. Tiga thukuru nĩ nĩmaga mũciĩ nĩ ũndũ ndĩkĩrĩ na mũciĩ, na ningĩ ona kũhunjia nĩ hunjagia, na ũrĩmi ũrĩa nĩmaga no wa kawaida, nĩ nĩmaga ndĩna ng'ombe, nĩ ndĩna mĩmera ĩngĩ ta mĩkorobia ũguo na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ. I agree with him because we have worked with him for those 3 years and I have seen his commitment. Kwa hivyo hata kama kuna challenge labda kwa sababu labda shule haijatengenezwa vile kulingana na vile tunaweza ona kama njia za kuenda darasani, kuenda msalani, lakini yule mwalimu kwa sababu vile amekaa hapa sijaona hata kama akona guide wake yule anamuongoza, sio mwalimu yule wa kuketi kusema hii shule yetu haijatengenezwa. Kila wakati naona akitembea tu hapa kama mtu unaweza confuse uone kama anaona. Kwa hivyo nigionena hao watu isipokuwa ni macho tu hana, lakini kazi ingine anafanya vizuri sana. Hata interaction yake iko juu sana. Hata wakati wale niko na parent meeting, in fact namuita kwa sababu akona wisdom Kama nikitaka wazazi wangu waongeleshwe maneno ya wisdom namtumia yule mwalimu na anaongea vizuri sana. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. No ngorwo ngĩenda andũ aingĩ makĩruta na niĩ na ona matuĩke a gũtuĩka a kũgĩa na hinya. Secondly, okorwo nĩ ũhoro wa kũrutana, no nyende ona ciana iria ndĩraruta makĩngobia ona mahote gũthiĩ to a higher level ona makĩria, na mahote ona gũkorwo magĩteithia ona andũ arĩa angĩ. Na ningĩ maũndũ mau marĩa ndĩreka, okorwo nĩ ũrĩmi, okorwo nĩ gũthomithia, still hote ona gũkorwo ndĩna mũtũrĩre mwega wana thutha, ona ciana ciakwa nacio igakorwo ina kĩndũ atĩ ona niĩ ingĩtuĩka wa kũmatigĩra. And since I'm very new in this locality, kuna wakati sikuwa najua the villages of this institution Ni yeye hata nilisagaa nikashindwa kwani naona, kwa sababu kama nikitaka kujua ati hii sehemu inaitwa nini, ndiye ananiambia hey, ukiteremka na hii barabara ukienda hivi kule kunaitwa, ananiambia kile kijiji. Ukienda na hii jia utakuta kuna junction pale, hiyo jia imeenda hivi. So ni kama huwezi, unaona sasa kama ukiona ati haoni unaweza kuadareti yeye, lakini anajua mambo mengi sana. Even the villages of here hata na sijui vile anajua. Kwa hivyo if I can say we are supposed to use them because it is not inability. They can be able to work, they can be able to perform their duties. Kwa hivyo sijawahi kuona ati tuko na mwalimu ambao ni mlemavu hapa. Naona mwalimu ambao ni kama walimu wale wengine, ile kitu wamekosa tu ni macho. Nĩma atĩ Wathe ti kwĩremwo, tondũ angĩkorwo niĩ nĩ nginyĩte haha itarĩ na ũhoro atĩ wa kuga atĩ ingĩona ta hihi ndĩ lesser
mundu lesa kuri andu aria angi at least no njuge na no njikire hinya uguo Simon Kibe ugaga ati wathe ti kwiremwo ona nio yari kiria slogan itu twi kuria thukuru ati disability is not inability. Guku ni mwena wa Mwangi Gatondo South county ya Kiambu. Rekei rugano rwa Paul Ngando mwarimu thukuru-ini uyu twitikanirie na ruo kona ati wathe ti kwiremwo guciarwo atari maitho kuruta wira na gukorwo mundu wa bata thiini wa thukuru ino na itura riri. Njitagwo Simon Kibe.